Nĩ mũnini wa president Gachagua gĩkinya gĩkĩro-inĩ gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũnina njohi thumu kaunti-inĩ cia Mount Kenya, kũrĩa acemanĩtie na MCA 240 mwena wa Mathira kuma kaunti-inĩ ithano cia Kĩrĩma, arĩ hamwe na Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga o ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyandarua. We are meeting here in furtherance of the meeting we had with the stakeholders in Nyeri a week ago, to bring our 5 county assemblies within the region to ask for their support, because the concern that the president and all of us have is the same concern these leaders have. We are concerned as the leaders from this region and for the whole country, really, that if we don't intervene, we can lose an entire generation. The situation in central Kenya and the rest of the country is worrisome. Munini wa president augite ona gutuika bare no ya njohi cia ibango no iguthie na mbere guothe bururi-ini mambiriirie Kirima muguku nikuo kuheririe makiria. Riboti ya ruhonge rwa Nakada ikionania ati gicunji kia 14 harĩ 100 ni anyui a ndũgũgio kuma mwena wa Kirima, riu akioria atongoria kumunyita guoko niguo mahotane bara ino. And we want to explain that why we have started here is because from the statistics from Nakada, this area is worse hit at 14%. Once we succeed here, and we must succeed, we'll use the interventions here as a model for the rest of the country. Gachagua riu aikitie ritana kuri atongoria aya kunyitana na kwambiria guthondeka mawatho mbunge-ini cia matura ma kuhuraga mucarica endia na ahuthiria njohi thumu undu umwe na ndawa cia kurebia. We are really discussing with them on how we can make uniform laws across the 5 counties to come up with very stringent rules and regulations to regulate the sale of alcohol, the issues of drugs, and indeed to come up with very stringent penalties to act as a deterrent to this sector. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩ acokeirie maitũ wa bũrũri Mange na Kenyatta thutha wa gĩko gĩake gĩa tha kũrĩ Field Marshal Muthoni Kĩrĩma mũthĩ wa ira, rĩu akĩenda famĩlĩ ya president mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciana cia Mau na njĩra ya kũmagaĩra ng'ũndũ ũndũ ũmwe na wĩikaro. Ile mashamba yote walichukua Mau waangalia hata kama ni nusu, wapee watu ya Mau na watoto yao nikiwemo. That's all we are asking. They are not late. Of course, from 1963 they have never bothered. Now that they have come and they are saying they are concerned, na watu ya Mau watusaidie. Mwena-inĩ wake munini wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa nake augĩte nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere na mĩario ya ũiguano gatagatĩ kao na mwena wa mũng'ethanĩro, hĩndĩ akarutĩra mũkana Azimio atĩ matigũkorwo makĩgayana mahinya thirikari-inĩ amu nĩo mahotanire gĩthurano kĩhĩtũku na mariganĩrwo nĩ ngeithi cia gĩcĩcĩng'a kaimana. Us in the Kenya Kwanza government, we are committed to talks. And we have put all our issues on the table. And we asked our friends, bring your issues on the table, except one issue that we are not ready to discuss. Handshake, nusu mkate, that is an issue that the people of Kenya settled on the 9th of August through the general election. We are not ready. We don't have time to discuss issues to do with handshake and nusu mkate, but issues that concern the people of Kenya. Ngĩribotera Wega TV kuma Mathira kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.